Gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Na ndĩrona mũndũ gwĩtwo Joan Shikigwa ekũrĩa ũguo mĩtambo-inĩ mwena wa Thĩka. Esther Gakuru ekũrĩa arauga, "My condolence to Mr. Kiengei and the entire family nĩ gũtigwo nĩ sister yao Wairimũ, asante." Na mũndũ gwĩtwo Jimo Gatogo arauga, "Good morning, my sister, watching kuma mwena wa Thĩka." Mũndũ gwĩtwo Nyago wa Kagio arauga, "Praise God, Kezia, watching kuma Kagio, Kirinyaga, my favorite show ever, kũmatha Ngai." Ruth Karanie mĩtambo-inĩ, watching kuma mwena wa Ruai, ngeithĩria my mom Eunice Wangari. Na hena mũndũ gwĩtwo Kĩrĩma wa Thũgũnũi arauga atĩ Kariobangi Light Industry twĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Brenda Njoroge arauga, "Good morning, Kezia, watching kuma Zetech University Ruiru campus, ngeithĩria shirika othe a ACK St Peters Karaĩ Church matongoretio nĩ mbarĩ yothe ya Mbũgua, asante sana." Mũndũ gwĩtwo Lavins Josh arauga, "Kezia, ngeithĩria shirika othe atũthomaga nao kanitha-inĩ wa Furaha Worship Center mwena wa Kiambu town ũtongoretio nĩ Bishop Gashara, asante sana." Gideon Wanyoike arauga, "Rwaka bypass present, ũngeithĩria aciari akwa nĩo wa Kabwe, Rwaitĩra Rwaitĩra Gatanga, Bishop Stephen Ndahi na Gardens of Joy na Reverend Isaac Kamande, RCG Rwaka, asante." Sir Raymond arauga atĩ still the finest guy in Uptown Kirinyaga County, watching show ya Flapper Leisure Gardens and Hotels Kĩangwaci Sagana Karatina Highway. Thengio mũno. Thakĩra Kĩhoti wa Mothe rwa PK Karitei. Waithĩra kahe Kabeo arauga, "Kezia, thakĩra rwĩmbo rwa Charles King'ori, ndakũhe ngoro, asante sana." Mũndũ gwĩtwo Wawerũ wa keyboard arauga, "Njarahũrĩra mbarĩ ya my mom, Mama Wawerũ, Mama Elim, Victory Church Mirema, asante sana." Sarafina Kenya Njuie mĩtambo-inĩ mũno, arenda kũgeithĩrio DJ Puff. Aya, asante. Na mũndũ gwĩtwo Joseph Ngish Mwangi araiga, "Hello, ngeithĩria my mom Endaragwa Gatũgũ na my dad Transmara na family yakwa ya kũrĩa mwena wa Kutus Kirinyaga, thakĩra rwĩmbo rũmwe rwa Josephat Macharia, nĩ tũgwethana naruo." Alice Rispa wa Kamune, "Good morning, Kezia na DJ Puff, Kamune tũramwamũkĩra loud and clear, asante sana." Wawero fundi wa thitima onake mĩtambo-inĩ araiga, "Kasarani twĩ hamwe, ngeithĩria Lea na Samina, ndota yake ũgwĩtwo Jane, asante sana." David Ngash araiga atĩ Gacororo tuned pamoja sana, ngeithĩria ndungata na ndageithia my mom na my dad na brother me kũrĩa mwena wa Shivoni kana Chiboni, ngwĩcia nĩguo rĩtagwo. Bernard Mũcoki, thengio mũno makĩria. "Good morning, my sister, niko ndani na my wife Terry na my son Mark, salimia Mũcoki, Kanyoni, family yothe wako kwenye Kameme TV, asante sana." Mũndũ gwĩtwo Saimoro Safi araiga, "Oh yes, Nyeri Kieni, Nyeri Kieni mare meno Karemeno New City Massive, tuko tuned kabisa." Esther Gakuru, nĩ ngũthomete ndũmĩrĩri yaku. Dominic Ng'ang'a wa Igĩkĩro e mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Paris Calvin e mĩtambo-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Mũgĩ wa kũrĩa Olkarawa, asante sana. Na Mũnyĩrĩ wa Waya Nelson Mbogua, asante. Gaitho wa Nanasi, thengio mũno makĩria. Na Petronira Wothaya, asante. Mwasi wa Mũgĩ, thengio o rĩngĩ. Mary Shix, asante. No ngũthiĩ na mbere na gũciĩthoma o ũrĩa tũgũthiĩ tũthiĩte na mbere. Tũgatĩĩka mũno makĩria gũkorwo na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio ũrĩa ũtũgeneire. Karibu sana. Asante sana. Thengio mũno nĩ gũtũgenera. Gwĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Karanja wa Recho. Karanja wa Recho. Ĩĩ. Na nĩ ndakena mũno nĩ Rĩtwa rĩu nĩ gũkinya gũkũ. Ndĩrĩũĩ no mwene rĩtwa ndimũĩ. Nĩwe ũyũ. Ĩĩ, Karanja wa Recho. Ĩĩ. Karanja wa Recho nĩ mũini? Ĩĩ, nĩ mũini. Ah, nĩ mũbiacara. Ndũkĩambe ũgeithie mwĩroreri wa Kameme. Ĩĩ. Ehe. Ah, ndakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Karanja wa Recho na nĩ tũgũkĩnyitanĩra kuma haha show-inĩ ĩno ya Kũmatha Ngai. Karibu sana. Aha. Ĩĩ. Asante sana. Na gũkũ no thayũ mũingĩ mũno makĩria. Ĩĩ. Tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na Thengiũ. gũtũiga na gũtũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, makĩria agatũhe gĩkeno. Nĩguo. Na koguo no tũracokeria Ngai witũ ngatho. Karanja wa Recho, wambĩrĩirie kũina rĩ? Ah, Karanja wa Recho wambĩrĩirie kũina Sunday school. Kuma karwĩmbo karĩa ka Saitani ndarĩ mũtwe, Saitani ndarĩ mũtwe. Oh, nĩ ũkoĩ. Saitani ndarĩ mũtwe, Ndarĩ mũtwe, ona ndarĩ ndarĩ. Ĩĩ, rĩu Wenda ndakĩnithagia kũmũhe Sunday waku? school. Ĩĩ, wenda kũmũhe waku no ũmũhe. Wangenia mũno nĩ kũndirikania rwĩmbo rũu. Ĩĩ, na rĩu ndagĩũka nyinĩte ũguo cukuru. Ah, na rĩu praise and worship. Rĩu nĩ niĩ ũyũ rĩu. Ndakenagio nĩ karwĩmbo kau tondũ tũkĩina Sunday school harĩa mbere, rĩu tũkiuga wenda kũmũhe waku, rĩu to tũrenina tũtiũĩ rĩ, ũkorwo ta chairman wa kanitha, wenda kũmũhe waku, ĩndĩ wore chairman wa kanitha, ũkĩmwĩra enda kũhe caitani mũtwe wake amũhe. Amũhe. Aya, thank you mũno makĩria. Na gũka kũrekondi rwĩmbo, gũka kũrekondi rwĩmbo rĩ? Andũ a kũrekondi rwĩmbo 2015. 2015, 2015. Ĩĩ, no nĩ ndake ndambirie kwandĩka around 2012, ĩĩ. Na rwĩmbo rwaku rwa mbere mũno kũina? Ĩĩ, rwa mbere mũno kũina nĩ rwĩtagwo Gũtirĩ Ũkũigana. Nĩ ruo ndarekondire 2015. Ta tũinĩre kĩbungo kĩmwe na chorus. Ndaikia maitho na thutha, marĩa mothe hĩtũkĩire, tiga warĩ hamwe na niĩ, ingĩahovanĩirio ndĩ o wiki. Mĩtino wanangitĩra, ũru-inĩ wanathara, nĩkĩo ndambararia moko ngiuga gũtirĩ ũkũigana. Oh, rwĩmbo rũu nĩruo rwarĩ the very first one? Yeah, the very Rũu first one. Rwarĩ rwa mbere mũno makĩria. Ĩĩ. Rwekire atĩa rwĩmbo rũu? Rũtiĩkĩte ũru. I thank God. Koguo rwarĩ o rwega, nĩ waiguire nĩ rwa perform kũringana na ũrĩa hihi wa expectaga. Nda-expectaga, it is true. Na thutha ũcio no wakĩinire? Ĩĩ, na thutha ũcio nĩ njokete ngaina Ngenera Mwathani, Ndigagũtiga, na hena rũngĩ rwĩ riko rũretwo Kĩrathimo Kĩa Ngoma. Ĩĩ, eh? Kĩrathimo Kĩa Ngoma? Ĩĩ. Kaĩ ngoma ĩkĩrathimwo? Ĩĩ, nĩ kĩrathimwo ngoma na onake nĩ arathimaga. Ta tũtarĩrie ũhoro wa kĩu to tũtigĩkĩũĩ. Kĩrathimo kĩa ngoma rĩ, ũrĩa ekaga rĩ, arathima rĩ, kĩrathimo kĩrĩkanĩro tũra irathimo cia Ngai citirĩ kĩeha kana maithori. So kĩa ngoma nĩ vice versa. Kĩa ngoma gĩtũraga kĩrũmĩrĩirwo nĩ kĩeha, maithori, na ũtũraga ũkĩrĩhagĩra. Ta rĩu harĩ mũthuri wa ndutaga wĩra wa Uber rĩrĩa itarĩ itarakĩina, harĩ mũthuri Kũmainũkia macererwo. Ĩĩ, macererwo. He mũthuri ndakuĩte mũthigari akĩnjĩra per day rĩ, we nĩona kĩndũ ta 10,000, mahaki ũguo na kĩ. Akĩnjĩra hĩndĩ agũrire ngũrwe kuma 200, cikĩ multiply cigĩkinya ngũrwe kĩndũ ta 400. After harĩa akinyire nĩ gũciendia rĩ, cigĩkua cio ciothe. Ciothe. Koguo rĩu kĩrathimo kĩu rĩ, kĩu gĩtiarĩ kĩa Mwathani, kĩu kĩarĩ kĩa ngoma. Rĩu rwĩmbo rũrũ nĩruo rũragĩthiĩ rũgĩtarĩirie ũrĩa irathimo cia ngoma ci cia hathara, Ci cia itarĩ hathara. Cia umithio na gũtarĩ kũndũ ingĩgũtwara. Ũini nĩ kĩ harĩ we kwa ndagĩka ĩno? Ũini rĩ, ndoyaga ta ministry. Kaingĩ harĩa nyonaga hihi aini magĩ-frustrateĩka mũno ũini-inĩ rĩ, nĩ kuoya ũini ta wĩra and as their only source of income. So to me ũini, worship is a, it is a ministry, nĩ ũtungata, and na nĩ kĩndũ I really delight gũkorwo ngĩka. So reke njuge ũini hakwa ndũndwaraga ũru because I take it as a ministry. Na nĩ tondũ kwĩna mũndũ ũikarĩte handũ ũroiga atĩ niĩ ingĩambĩrĩria kũina ona no gũtigania wĩra ũyũ, tondũ he mũndũ ũraigua atĩrĩrĩ, tũbeca tũrĩa ndigĩtie ngũthiĩ ndĩtũtware ũini-inĩ ndige kũruta biacara, mũndũ ũcio ũkũmwĩra atĩa? Ambe athikĩrĩrie Mwathani ũrĩa arauga igũrũ rĩgiĩ ũini ũcio. Tondũ angĩthikĩrĩria mũgambo wa Mwathani wega rĩ, kaingĩ ũini actually it is a calling and it is also a ministry. Na Mwathani ndangĩgwĩta handũ na ũtuĩke wa gũcũnwo nĩ ini, kana rather ũtuĩke wa kũhinyĩrĩrĩka. Yes, ũguo nĩguo Twĩre ingiuga. Twĩre ũhoro wa rwĩmbo rwaku rũmwe rũrĩa wendete mũno. Gũtirĩ ũkũigana nĩ ndĩrwendete mũno. Actually nĩ ta ciothe, no he nyĩmbo igĩrĩ mũno ĩtagwo Gũtirĩ Ũkũigana, rĩu ndakorwo ndaina, na Ng'enera Mwathani. Ng'enera. Ĩĩ, icio nĩ nyĩmbo njiguaga cikĩndungatĩra ngoro yakwa mũno, na ndũrĩ rwĩmbo no nginya rwambe rũgũtungatĩre rũtanatungatĩra ũrĩa ũngĩ. Yeah, so icio igĩrĩ rĩ, nĩ njiguaga ciandwara. Ng'enera Mwathani, twĩre ũhoro wa Ng'enera Mwathani. Ng'enera Mwathani rĩ, ng'enera rĩ, nĩ gũcererwo. Nĩ gũcererwo. Ĩĩ. Rĩu ngoragwo ngĩra Mwathani ang'enere na anjĩke wega. Yeah. Wow, thank you very much. Na watũre na album cigana? Ndĩna ĩno nĩyo album ya mbere. Kĩrathimo Kĩa Ngoma gĩtiragĩũka. Kĩrathimo Kĩa Ngoma nĩ kĩroka? Ĩĩ. Na no tũhutĩrie hanini kĩrathimo kĩa kandũ rutĩte? Ĩĩ, no ndũhutie o hanini ũguo. Nĩ rutĩte audio? Audio ĩtigĩtie hanini gĩtige ĩrĩkĩre. Gũtũinĩra. Ĩĩ. Tondũ wahota gũkora, wahota gũcemania naruo River Road. Ĩĩ, River Road no ĩrĩ ĩmwe. Ndahota gũcemania naruo River Road rwĩ It is rũrĩku. true. Ĩĩ. Na nĩ wega mũno makĩria ũkĩambia ũrũthondeke wega Ĩĩ, mbere ya nĩguo. ũtũinĩire, Ĩĩ. tondũ hihi wahota gũkorwo ũkĩendia ũrigithathi That waku is true. na ndũrakĩmenya. Na nĩ wega mũno makĩria, na nĩ tondũ nĩ ndĩrona kwĩna andũ anini tawe kana andũ marĩ na kĩoneki. Mũndũ mũnini wothe nĩ arĩ kĩoneki, na nĩ ngwenda warĩrie mũndũ ũcio, kana nĩ biacara araruta kana ũndũ o wothe ũrĩa areka, nĩ tondũ kwĩ mũndũ ũhingũrĩire TV kĩroko nĩ tondũ wa gũkua ngoro, auga ndahota kũigua kaũndũ kangĩnyũmĩrĩria. Na o mũndũ o mũndũ nĩ akoragwo akuĩte kaũndũ angĩra mũndũ ũngĩ kangĩteithia ngoro yake. Nĩguo. Arĩria mwĩroreri. Twĩragwo atĩ ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtihũraga, na ũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo nĩ ũrenda gwĩka, ũndũ ũrĩa wothe ũrabatara gwĩka, ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ wĩige Ngai mbere maũndũ-inĩ maku me mothe. Twĩragwo commit your ways and plans unto the Lord and he will fulfill all the desires of your heart. Koguo kũiga Ngai mbere, Kezia. Yes. Na thĩinĩ wa thirikari itũ ya bũrũri wa Kenya, na nĩ kaingĩ rĩu ta rĩu nĩ meroreire, tondũ gũtikĩrĩ matikĩrutaga wĩra ũmũthĩ, na nĩ tũkoragwo na atongoria aitũ arĩa hihi makĩũĩ atĩ ũhoro wa iheo, ũhoro wa sports, iheo na indo iria ingĩ ciothe nĩ ikoragwo iroretwo mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. We ũraigua ũini ta wĩ mũrore kana tũtarĩ mũrore, na nĩ atĩa ũngĩenda mĩke? Ũini guo ti mũrore. Guo ti mũrore, especially ciama ici cia Prisk na MCSK rĩ. Ũini ndũroretwo na njĩra njega, koguo mangĩrora rora rĩ, no meke wega na mũini aigue nĩ aiganĩire na nĩ anyitĩtwo na njĩra Matige njĩra kũhe njega. Aini mbia cia njũgũ karanga. Ĩĩ, cia njũgũ. Cia kũgũra njũgũ karanga. Ĩĩ, mũini mbia cia njũgũ karanga. Tondũ no mũndũ ũrakĩgeria gũkĩũkĩrĩria, na kĩini nĩ kĩheo kĩa goro mũno, so kĩngĩnyitĩrĩrwo wega rĩ, nĩ makũhota kuoya ona the upcoming. Tondũ ũrakora mũini nĩ mũnene na angĩnyitwo nĩ kaũndũ kana kũgĩa ũndũ, mũndũ ũcio nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno. It No is true. ateithĩrĩirio nĩ andũ. Ĩĩ, nĩguo. No o andũ aya maramũteithia nĩo matũire mainaga nyĩmbo ciake. Ũgakoraga mũndũ ũcio ekũraihu mũno na ũrĩa ahana kana rĩtwa rĩake harĩa rĩkinyĩte. Nĩ ũhoro wa Ũkĩgerekania na mabũrũri ma nja, ũgakoraga mũini nĩ kĩndũ kĩa goro mũno mũno, na mũini nĩ mũndũ mũtongu mũno na mũndũ wĩikaraga wega mũno Ĩĩ, nĩguo. ũkĩringithania na mũini witũ wa bũrũri wa Kenya. Na nĩ wega mũno makĩria thirikari itũ nĩ njũĩ nĩ ĩkũrora mateta ma mũini. Na tũrĩ o hau, nĩ ndĩraigua ndũrĩ mũini mwerũ, tondũ mũndũ wakĩinire 2012 ũcio ti mũndũ ũrainire ira. Na koguo kwĩna andũ aingĩ mũno makũrorete igũrũ. Ũramateithia atĩa? Ingĩmera maige o kũiga Ngai mbere, na ihinda rĩa Ngai no rĩo. Ti kuga atĩ waina album ĩmwe atĩ the o hau hau ũra expect atĩ album ĩyo nĩ ĩgũka ĩpikĩte. So and as I said, ũini andũ aini mawoe ta ministry, so mangĩoya ta ministry rĩ, slowly by slowly, gradually nĩ magũka makũrĩte. Nĩ sawa sawa, thank you. Nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mokaga nĩ mũini mwerũ, ethaga mũini wakĩinĩte harĩa kabere nĩgetha amũteithie. Na rĩu we ta rĩu wĩ mũini mũkũrũ, woka wona nĩ mũini mwerũ, kũrĩ tũraigua nginya maiyaga nyĩmbo ciao, atĩ to mũndũ nĩ oka nĩ agakwĩra nĩ araina, ũgakũhe ta njĩra ũrĩa wũinaga, wathikĩrĩria rwĩmbo rũu ũkamba ũkahanyũka ũkarũruta mbere ya arutĩte, tondũ ndakĩũĩ kũndũ na ndarĩ kũndũ angĩthiĩ na ndarĩ kũndũ angĩgũtwara. Akirakirĩte nĩrĩo okaga akĩmenyeka agakwĩra rwĩmbo rwakwa rwa mbere nĩ ndainĩte na rũkĩiywo. Ĩĩ, nĩ nyingĩ ciana igũkezia. Nyingĩ mũno mũno mũno. Nĩ wega tũteithie aini. E mũndũ aja, pole sana kwa homa. Etagwo Njogu wa trench coat. Kanda ĩyo nĩ ĩraina worship thaka mũno, be blessed. Etagwo Mwangi ka Flora kuma kũrĩa mwena wa Mombasa. Na moke mũndũ gwĩtwo mwarimũ Elijah araiga atĩ you are blessed and telling him he tell him he is going far, my fellow Presbyterian. He na marĩtwa mau nĩ mahanaine. Ĩ, tũrĩ Pedestrian na Presbyterian. Thank you mũno makĩria. Praise God, Kezia. I am Susan Ndongo, na ndĩrakwĩrora kuma kũrĩa Narok, Narok, tukiwa na my son Ryan Waithanjĩ na my wife Triza, and the show is awesome. Thank you mũno makĩria. Ngona mũndũ ũngĩ ũranjĩra, Kezia, mama ma mĩtambo yanyu yatuĩkire yũrage o Sunday. Ai, kũu nĩ kũ? Wa Kĩamara, ngwĩciria nĩ kũrĩ Othaya, ngwĩciria nĩ TV yaku ĩna thĩna. Njoroge James, ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno na mũini ngũthi wa bũrũri wa Kenya, aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria, ageithia mũgeni witũ sana, etagwo Ngura wa Thĩka, thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Upendo kuma kũrĩa Nakuru County, thengiũ mũno Mwaũra wa Upendo, ũranjĩra hello Kezia, Nakuru watching. Maandĩko mekuuga thĩinĩ wa Isaia 3:10, Ha ũhoro wa andũ arĩa athingu, maũndũ mao nĩ makaagaacĩra. Ngeithĩria Karanja wa Rĩcho, nĩ arathiĩ haraihu, nĩ Mwaũra wa Upendo. Asante sana my brother Mwaũra wa Upendo, na wĩra mũthaka mũno na wa goro ũkoretwo ũkĩruta kũrĩa Naikuru. Kiumia kĩu kĩhetũku na tũrarĩ nawe na ũrangenia mũno mũno nĩ ũndũ wa wĩra mwega ũraruta kũrĩa Naikuru. Ngai wa muoyo akũrathime na ũnyitĩrĩre ũhoro ũcio nginya ũkinye mũthia. Anake kairĩtu gegwĩtwo Kari Kamau kana Wangari wa Kamau arauga, "Wow, you look smart, say hi to your guest." Asante sana. Hena mũndũ ũranjĩra, "Hello madam wa Kariuki mwena DJ Puff." Aha, mũrĩega rũcinĩ kũmatha Ngai Shoiko Top, njĩtagwo Jimmy kuma Kawangware. Ndahoya DJ Puff athakĩre rwĩmbo rwĩtagwo "Ngai wĩ Muoyo" rwa Double M Kĩgoco. Sawa sawa, nĩ tũkũrora maũndũ macio. Kezia, hi, twĩ hamwe mũno. Nĩ mũkũrinũ wa Bombo ndĩ kĩbathithi kaga, thengiũ mũno makĩria, asante. Na twambe tũcoke he mũini witũ. Ndũngĩaga andũ erĩ atatũ ũngĩenda kũgeithia nĩgetha twamũkĩre rwĩmbo rũngĩ rwaku rũmwe. Okay. Nĩ ngwenda kũgeithia andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao kũrĩa matongoretio nĩ mwanake wĩtagwo Growing Sun kũrĩa Banana. Andũ othe a Online Cabs na mũtungatĩri witũ kũrĩa, Reverend Miriam Nyambura wa Njũgũna, Susan Ndugĩre wa Lake Oil nĩ aratũthikĩrĩria, nake nĩ ngwenda kũmũgeithia, my mom, Rachel Wangui wa Karanja, my wife Karen Njeri, Jilon, Rachel, tũu nĩ twana twakwa. Ona othe nĩ ngũmageithia arĩa maratũthikĩrĩria kuma Ngũriba, Wairimũ wa Arĩci, barĩ othe ya Ndũndũ, wote wasalimike. Ndũkĩgeithie Charity wa Rwĩnũ mĩtambo-inĩ akene. Ĩĩ, ona Charity wa Rwĩnũ nake nĩ ngũmũgeithia. Nĩgetha nake agĩkene. Ĩĩ, nĩ mũrata wakwa mũno. Asante. Thengiũ mũno makĩria. Na rĩu ngwenda ũtũinĩre rwĩmbo rwaku rũu watwĩra rwĩtagwo? "Ngenera". "Ngenera", rĩu nĩruo ngwenda ũtũinĩre, na nĩ ngatho cia mwanya mũno nĩ gũcera Kameme. Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Asante Na sana. nĩ njũĩ atĩ no gũthiĩ na mbere na kũina nyĩmbo nyingĩ. Ngai agũteithia kũhe inspiration nene mũno nĩgetha waina ũkarathima ngoro nyingĩ. Nĩguo. Asante sana.